Ndeto iria ituĩkĩte cia gũtambio na mĩhehu nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ cia magegania na iria itigĩte andũ aingĩ makĩũria kũngĩthiĩ atĩa, na ũhotekeku wa ũhoro ũcio nĩ ũndũ ũrĩa ũtigĩte andũ aingĩ metereire kuona ũrĩa guka wanyu wa Nairobi Muthee KIENGEI akuga kana akuoya ikinya rĩrĩkũ. Pastor Ben wa kanitha wa JCM kũratuĩka nĩ akenagio mũno nĩ family setup ya mũini wĩ gatũ wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai, njamba ya rũrĩrĩ ũĩkaine ta Mũigai wa Njoroge, na ũrĩa ũtũgĩirio mũno nĩ gĩko gĩake gĩa kũhikia atumia erĩ na kũmaiga na thayũ na wendo gatagatĩ kao. Na ũndũ ũrĩa ũkenagia andũ aingĩ nĩ kuona even his first wife Njeri wa Mũigai nĩ atuĩkire wa kwamũkĩra her co-wife and they correlate so smoothly. Rĩu ndeto iria ciumbũkĩte na iria irekereirio nĩ mũhiũhia wa cai nenda-inĩ ũĩkaine ta Mwĩhaki wa Hinga nĩ atĩ Pastor Ben nĩ erĩgĩrĩirwo gũkorwo agĩcokia mũtumia wake wa mbere ũĩkaine ta Nakeziah wa Kariuki kĩhiko-inĩ kĩao. Ndeto iria itahũrĩtwo mũkonde, Mwĩhaki wa Hinga akiuga word on the street have that KIENGEI is considering to reconcile with Nakeziah and go Muigai's way. Haya, si niliwashow hawa watu hawakuachana ni kutuchezea tu akili. Ndũmĩrĩri ĩrĩa aheanĩte o rĩrĩ mũtumia wa Pastor Ben Mama Hassan ohete nda, na nĩ ndeto iria itumũrĩte mawoni maingĩ kuona area ya Muthee KIENGEI na Nakeziah wa Kariuki have already moved on with their lives thutha wao gũkorwo makĩdivorce, even Nakeziah agĩka ũhiki thutha ũcio na mũthuri ũngĩ. Na wondering how this could happen, Terekim akiuga Nakeziah deserved it. They loved each other but they didn't know the meaning of love and now they understand better what they started was meant to stay forever. Na ndeto ici gũtirĩ mũndũ either KIENGEI kana his ex-wife Nakeziah wĩyumĩrĩtie gũtheria, o rĩrĩ mafans ma Nakeziah mareganĩte na ũhoro ũcio. Lydia Brugu akiuga the lady is now married legally by a wedding kwanza. That would be a wrong move for her. Nake Wanjikũ Mercy akauga impossible. Nakeziah is happily married and KIENGEI is a pastor. No tondũ nĩ ndeto itahũrĩtwo mũkonde tũkuga reke ciume nene, ngĩkwĩhoya ũthiĩ na mbere gũsubscribe nĩguo twekĩra any updates ũkamenyithagio ũrĩ wa mbere.